turendete ukanitha-ini wa kanitha wa online tukagia na guest umenya cia kwandagurire gakari karia we naona kabagure nduthi ya online na ndakwira mecokanĩrĩria marĩ ageni to nĩ maretĩte ageni yao nĩ mahota kũhe Pastor Frank 600,000. Thank you. Awereke gwire mundu Pastor Frank wena thirĩ wake arahũra rũhĩa makĩhũra. Twina gĩkundi gĩtongoragio nĩ Lucy Becker kũrĩa Germany nĩ atũhe ngiri 30. Kwenda kuga ngĩamũkĩra mbeca ici cia Germany no nĩke nĩngũtangatha nĩgetha ndeho ndĩ full screen hĩndĩ ĩyo ya kinya nĩgetha ndĩmũmenyithie maũndũ ma Germany. He gĩkundi gĩtongoragio nĩ Lucy Becker kĩa fellowship ya Germany ĩrĩa ngũtarĩria ũhoro wayo after this. Nao nĩ makũhe 30,000 kũrĩ mũndũ wĩtagwo John Kago. John Kago kwa ihinda rĩrĩ nĩwe ũratongoria kanitha witũ wa America na Brothers of Compassion USA na Canada. Nao nĩ makũhe 30,000. Ihinda rĩrĩ, thank you so much Bishop. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mamu wa Lucy, thank you so much for coming. Nĩ thengio mũno mam, nĩ tũkwendete mũno. Mũirĩtu wake akoragwo US, akoragwo gĩkundi-inĩ gĩa Pillars na ararĩ guest witũ na nga nĩwe ũratũcindire ithuothe na koguo ekũrĩa US ndarenda gũtangathĩrwo mbia na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũrũgamĩrĩra ta kanitha wa online. Nĩ twendete mũirĩtu waku, nĩ tũkũrathime mũno na gwĩke wega. Ucoke wikare thĩ, nĩ tũkuonana after kanitha nĩgetha ndũkae kũnoga mũno na Ngai akũrathime. Nĩ tũmũtĩte mũno na nĩ tũmwendete. Thank you so much. Mũrathimwo mũno. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda ku appreciate kanitha witũ wa online mũno Bishop. Gũtinie o hanini kũi Mofam nake oiga thimũ-inĩ yakwa nĩ anjikĩria 10,000 na cio icio nderĩha wĩra wa MC. Igongona rĩtarĩ igongona rĩtarĩ MC gĩgwĩtĩria mamirioni haha yoke njuge atĩkĩrĩ na sawa ona ya andũ twĩna mageca wĩ sawa. Kũyarũga nderĩha tũnini ndĩkĩhinyĩrĩria mwana nĩ kũraga. Haya sasa kuimalizia. Thank you. Kanitha twĩ hamwe nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno kanitha witũ wa physical nĩ tondũ wa gũkorwo mũnyitĩrĩire pastor witũ wa online na gũkoragwo nĩ mũramwĩhoka Bishop wa mũtũma kũrĩa guothe athiaga. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Ithuĩ ta kanitha wa online tũtirĩ kanitha witũ twakaga na thingo kana kanitha tũngĩhutia tiga ũyũ wa physical. Ithe tiguo na nĩ mwetĩkĩrire tũikare hamwe na inyuĩ na Bishop witũ and our mom. We are so grateful nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra tũtungate rungu rwanyu gũtũhe platform ĩno ya gũtungata Ngai ti kawaida. Ona ndigwĩciria gwĩ kanitha nyingĩ mangĩkorwo na platform ta ĩno. Na kuma rĩrĩa Bishop macemanirie na Pastor Frank mĩaka 6 ĩrathiĩ nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ Bishop witũ wonire kĩoneki gĩa pastor witũ atamuonete na maitho matarĩ macemania na akiona atĩ nĩ agĩrĩire kũmũtua deaconi. Twĩ kanitha wa Idi twetaga Pastor Frank deaconi na Bishop witũ nĩ amũnyitĩrĩire mũno mena Reverend Joy. Ngai amũrathime. Kĩoneki kĩu mwagĩkũria nginya ihinda rĩrĩ pastor atuĩka pastor. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ta kanitha wa online nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na Bishop nĩ tũtĩkĩte mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa Pastor Frank. Tũtironaga tarĩ possible tondũ tũkoragwo gũkũ na inyuĩ no kũmũhe mũthenya wake tũtuge ndungata ĩno ya Ngai. Ngai witũ arokũrathima mũno na nĩ tũgũkwĩra nĩ twĩriragĩria korwo nĩ he hĩndĩ ĩgakinya wĩtĩkĩre twarie. Tũkoragwo na ihinda rĩa kwaria tuge kũrĩa amwe aitũ tumĩte na nĩgetha andũ makamenyaga he andũ nyitaga guoko na magatuĩka kĩndũ. Koguo Ngai akũrathime mũno ta kanitha wa online. Wĩigue ngatho citũ mwĩna Reverend Joy, mũigue nĩ tũrĩ akenu nĩ tondũ wa gũtũ accommodate mũgĩtũthongathongera na mũtirĩ mwatũtindĩka. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
na kanitha witũ wa online wothe nĩ mũkenu. Tucoke tumwire nĩ tũgũtungata na hinya mũno thutha ũyũ, na nĩ tũrageria na Pastor Frank nĩ arageria ũrĩa wothe egũkorwo agĩka juu chini kũrehe maũndũ mangĩ merũ thĩinĩ wa kanitha wa online, na nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Bishop witũ Pastor Frank nĩ mũkenu hamwe na family yake, matingĩhota gwĩcokeria ngatho, mamũkĩre ngatho ciao nao nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Leadership ya online na pillars, Ngai witũ aromũrathima. Arĩa othe tũkoragwo twĩtĩkĩtie kĩoneki gĩkĩ, tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra bishop witũ, tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra our mom na Pastor Frank magĩtungata gũkũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Arĩa othe marutĩte kanitha witũ wa online, nĩ twamũtindĩka mũno mweri ũcio mũgima, tũreka mĩcemanio ũtukũ hakuhĩ o mũthenya, mũtirĩ mwanoga, tũgeka challenges, kũrĩ mararutagĩra leadership-inĩ, magathiĩ pillars-inĩ, magathiĩ guest-inĩ na mũtinanoga. Ngai witũ aromũrathima kanitha wa online, na nĩ tũkenaga tondũ nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũrũgame haha na magũrũ. No na rĩrĩa yothe tũrĩmwĩtagia tũgĩenda gũtungata kanitha ũyũ, mũtikanae kũnoga. Namo mahoya marĩa bishop witũ arekagĩrĩria nĩ marĩ mwĩkagĩra maũndũ manene, na tũhoyaga mũgacoka mwĩ thayũ na mwĩ muoyo. So Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Thank you so much Bishop. Tulikuwa kwa hii Friday na macokia ngatho. Ngai, tucokerie andũ aya ngatho nĩ gũgũkĩra. Thank you Bishop. Rĩu nĩ ndauma mwena ũcio wa kanitha wa online, ndarũgama rĩu ta Rose Beauty. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokia ngatho cia mwanya mũno Bishop wakwa, my mom, my pastor, na andũ arĩa othe mũrokire nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ngĩhingũra branch njerũ gũkũ Nairobi. Ngai witũ aromũrathima mũno. Nĩ ngenete mũno nĩ kũrangithia magũrũ makwa gũkũ, na ndinoka o ũguo, ndĩroka na branch njerũ. Rĩu andũ matirĩthĩnĩkaga mũno, arĩa marenda njuĩrĩ na arĩa marenda gũthondekwo, na koguo Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na ũndũ ũcio Bishop, nĩ ũtuonagia atĩ maguta maku nĩ marathimaga. Angĩkorwo wĩ hau na wanaigua maũndũ maingĩ na matũhũhũ, njũria niĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ wa njũĩ, ndioĩkaine, ndarĩ na gatuka kanini mũno ona itangĩendire kagwetwo, no nĩ tondũ wa Bishop witũ anjoire o ũguo, na rĩu twĩna branch icio ciothe twĩnacio. Ngai witũ akũrathime mũno Bishop. Amen. Na nĩ wega tũkagĩaga na ũira, tũkaugaga maguta maku arĩa mamatĩĩa nĩ mamarathimaga. Niĩ ndĩ testimony, na nĩ ngenete nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũhingũrĩra nduka, na ndĩ mũkenu. Ngai witũ akũrathime. Amen. Let us appreciate Koi. Lucibeka Foundation nĩ matũmana, Lucibeka akũrĩa Germany nĩ atũmana 20,000. Nĩ kũrĩ mũndũ ũikaraga harĩa thutha etagwo Gathogo wa Superstar, na nĩwe wamũthikĩire kana gake, nĩ atũmana 10,000. Nake mũthuri ũkaga gaikara haha wĩtagwo Ndũng'ũ nĩ atũmĩra Waithĩra 10,000. Ona ndĩrakũmathĩra, ona ndĩ MC mwega. No ũngĩ gũtũma thimũ-inĩ yakwa? Hero hena iheo ci harĩa nja. Pastor Frank ũgũciamũkĩra hĩndĩ ya ngatho, nĩgetha waciamũkĩra kĩrĩa ũkwenda kũhe acirika ayo mahe, kĩrĩa ũkwenda kũinũkia wĩinũkie, tondũ ndaigua hena mbũri na of course ndũrĩ kiugo. Ndikũrũkaga ũũ ĩtĩ ndakwamũrire mũndũ na ngĩgũtonyia harĩa o nginya ũĩkage atĩ ũgaikaraga ũkĩndoraga. Kwa hivyo hata hii ni yake, ndio akifanya hesabu mweke hapo. Kwa ihinda rĩrĩ Pastor Frank nĩ ndĩkũhe ihinda rĩa gũcokia ngatho, ngwĩhoya mambe mũikare thĩ, ũnengerwo indo ciaku, mũthiĩte ũguo, nĩ ciaku ige harĩa gatagatĩ ka magũrũ. Nona harĩa ndagũtonyetie nĩtuona rĩu nawe nĩwanjia kũiga indo ho. Rĩu ndĩrenda mũthiĩ mũikare harĩa thĩ because of our time. Njĩtĩkĩriai tu tondũ ndagweta haha ũhoro wa Germany, ndĩmũmenyithie aikari othe a Germany atĩ rĩu kanitha wa JCM ti fellowship. Kanitha wa JCM mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mambĩrĩirie physical gathering, na kanitha witũ wĩ kũrĩa hũrai rũhĩ nĩ sawa, hũrai nĩ hega.
Kuria Germany kanitha witu wi handu haretwo Berlin na hetagwo gatuthuni uguka kuga no igua hetagwo Trautenaustrasse akiri guo niguo nayo ngithoma Trautenaustrasse enyo ne mwe kou 5-10-717 Berlin 5th floor kuria Germany no ngirora screen ini cia citu agorwe Germany national host ni Minister Lucy Becker na if I'm not wrong Minister Lucy gwicina ni Becker if I'm not wrong organizer tago Liz of course under the care of our wale tumefungulia biashara hapa ni derereka kanyerera